Haya, gatho ni cia mwanya tariki-ini 16 mweri wa kenda mwaka wa 2023. Ni muhoko wakwa ati we ukiri thayo juma yaku, ni muhoko wakwa ati nirakorwo igutwarithia wega, ni muhoko ati wakwa kiumia giaku nikirira wega ni na nene ndagiyuka nigetha ngorwo ngigutwara kuria iharo-ini ngakumenyithia ore ciana cia atumia ira ikunyika kiumia tu, na ningi ngumenyithie maria magikorwo magikunuka weekend ino. Abetika cia Kenya Premier League nigakorwo igicokereria weekend ino, na cio betika cia English Premier League ona cio no cigokorwo igicokereria weekend ino thutha wa cio korwo igithie akahinda-ini ga kuhomoka. Mau no mamwe wa maria angikuhaririirie uririkane mundu gwitwo Paul Pogba ahota gukorwo akiherera muthako wa kagi handu-ini ha miaka ina thutha wake gukorwo akirikana nehuthirite dawa cia kuongerera hinya kuri na bukore ya kirabu Manchester United thutha wa muthaki Jadon Sancho gukorwo onake akirwo ndagukorwo kana hihi agukorwo agika zoezi ciake ari wika thutha wa haranio ciake na nyara wa kirabu giki mundu gwitwo Erik ten Hag. Ningi mundu gwitwo Harry Maguire akora wake wa gukorwo agifunga on goal na ikorwo ifunga goal ya kuria timu-ini ya bururi wake timu ya bururi wa Ngeretha, nake mami wao araikorwo akiaria na arakorwo akiuga ati ndirio muno kwena mundu gwitwo Harry Maguire atwaritwo ruo taro kuria nenda-ini cia ukinyanikana na ira cietagwo cyberbullying thutha wake gukorwo agifunga on goal ya timu ya England. Ona Kenya fara wake mundu gwitwo Southgate ni arakorirwo akimutetera akiuga ndari na muthaki mwega makiria gukira mundu gwitwo Harry Maguire, no andu a Manchester United marauga marekira kiria giretagwo ni wongo na nige oni gukorwo gikwira uhoro wigie Shujaa mako makihariria gukorwo magithie guthaka ngaragano cia Olympics kuria bururi-ini wa Faraja mwena wa Paris, maiko makihoje kini kiama kia ahanyoki goko bururi kia Noka. Mau no mamwe wa maria kuhaririirie riu kuhinda rire itikira gwikira irato cia rafana twikire kindu gigwitwo jerseys tukorwo tukiingira iharo-ini na tukorwo tukiambiriria na kigomano kia thikũ igĩrĩ kigomano kia Africa Business Summit, African Football Business Permit kana Summit iria kiragikoretwo gikirongoreria uhoro wigie mbitika cia kagi cia gĩtarũ kia Africa kuria irarehete anyititemi kana stakeholders ngũrani na kuria maundu marari no ngithio getha kuhota oro tugitira tomatina thie gitaro-ini kia Ruraya gukorwo magithakira kuu nigetha tukorwo na timu